thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra mabacanu mathako-inĩ ma ndati mwaka mũhĩtũku. Athaki macokererie na mũrurumo mwerũ makĩongererwo mayũ merũ nĩ atumia 8 arĩa meongereire timu-inĩ ĩno na muoroto wa gũkainũkia ngũĩ ũhotani mũciĩ wa Narok. Ni gunzo kubwa kwa wamama kwa sababu siku hizi hatubaki nyuma, we are empowered na tumekuwa tukijitayarisha sana. Na matayarisho iko sawa, tumekuwa kwa practice since the last 1 month, tumejiandaa vilivyo, tumeshinda tukifanyanga practice for a long time. O muthenya na ikĩrĩka rĩa rũhĩa, aya marokaga na amwe makairia muthenya nyũmba-inĩ ĩrĩa mekagĩra meharĩria mao. Gĩkeno kĩrĩ ngoro-inĩ nĩ kũmenya kũna atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Wamama wenye wako nyumbani kwa saizi mjitayarishe, mkuwe empowered. Hizi interclubs zina expose wamama kwa vitu mingi sana, na nitaweza waambia wasiache majukumu zao nyumbani. Bado ni wamama wa nyumbani, bado ni mabibi za watu, bado majukumu yao ya watoto inawangoja, na pia wataweza ingia katika michezo. Naguo mwena wa mũthũ nĩ timu ya Puru ĩrĩa ĩrĩ na atumia 3 na arĩa manoretwo makohĩgira mũthako-inĩ ũyũ o kũigana, na muoroto wao mũnene nĩ kũiyũkia ũhotani thutha wa kũrĩkia marĩ namba 2 mũthako-inĩ mwa mwaka mũhĩtũku marĩa maharĩrĩrio kaunti-inĩ ya Kericho. Na naweza encourage wengine wenye wanaweza taka kucheza wakuje tucheze. Si game mbaya, watu wanasema ni ya watu rafu ama ni watu nakunywa pombe, ikuangi hivyo. It is the best game. Na ukikuja kucheza hii game una relax. Na ukitoka hapa, you feel good. Na we encourage kuja, mwenye ajui tutamfunza. Timu ici cia ndati na Puru ikoretwo kĩharo kwĩgacĩrithia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 3, na ũira wakĩo kĩao ũgaitũrũrwo mathako-inĩ ma Kikosa marĩa marehaga njũru cia kaunti itiganĩte ikĩgeria na gũcindanĩra ũhotani mathako-inĩ matiganĩte. Ngiribuatĩra Narok TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.